Thutha wa mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kuga arutwo a thukuru cia ndĩ kuma Kiharu marĩrĩhaga ciringi 500 o tamu, rĩu ndaũ ĩno nĩ ĩgũithĩtio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira, kũrĩa mũmbunge wa gũkũ Eric Wamũmbi augĩte gĩthomo nĩ gĩa tũhũ kũrĩ arutwo 12,168. Kumania rĩu Januari ĩno cukuru ciothe cia ndĩ cia Mathira itirĩhagwo ona ciringi. Gĩthomo kĩrĩkoragwo free of charge. Twarĩkanĩire na stakeholders othe, principals, teachers, parents. Twarĩkanĩra mbeca iria ngũrĩha kũhetũkĩra CDF ya Mathira na nĩgetha ciana citũ cikare cukuru throughout the year. Akĩaria thutha wa kũrugũria mũbango ũyũ thukuru-inĩ wa Kangũco, Wamũmbi augĩte oho arutwo aya marĩheagwo irio thukuru-inĩ nĩguo kũgacĩria gĩthomo, na akũhũthĩra gatagatĩ ga ciringi mirioni 48 nginyagia ciringi mirioni 52 nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Mũbango ũyũ ũgũteithia ciana 12,100 rĩa 68 ciana iria gũkorwo ngĩrĩhĩra bithi kũhetũkĩra mbeca cia NGCDF ya Mathira iria bangĩte na nĩ cikũigana, na njoke oho thutha wa kũmarĩhĩra mbeca iria tũrarĩkanĩire supply cukuru icio na irio cia kũigana, na nĩgetha ciana citũ cikarĩaga gĩtheri thikũ 2, mũcere thikũ 2 na makarĩa ngima. Aciari kuma Mathira makiuga nĩ maũrĩtwo mũrigo mũritũ kuona makoretwo makĩhoya ngombo cia kahũa na ingĩ nyingĩ nĩguo mone bithi, no rĩu mũrigo nĩ wahũtha na Mathira nĩ acokia riri wayo wa Mathira ma gĩthomo. Tũmatwageragĩra nĩ gũgĩkinya ihinda rĩa gũcoka cukuru tau twacokagia ciana Januari, nĩ twaraga raini mũno kwa tũgĩthaithana gwa kahũa tũkomberwo mbia nĩgetha tũrehe cukuru. Mathira nĩ ya gĩthomo kuma tene na nĩ gũcoka harĩa yarĩ tondũ twĩna mũhecimwa ũreciria andũ. Warora andũ othe megũkũ mokĩte nĩ tondũ wa Wamũmbi nĩgetha atuĩke wa kũmateithia. Ũgakĩona kĩndũ gĩa kũrĩaga tondũ rĩu no igwa tũgĩteithĩtio kũrĩha bithi. Koguo nĩ tũkenete mũno nĩ mũbango ũcio wa gũtuĩka tũtirĩhaga cukuru na mũciari akaigua iganĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.